this is a sustainable program because we have a whole other ships coming in bringing maize. Thirikari kunyihia thogora wa mutu kuma shiringi 160 nginyagia shiringi 90 kwambĩrĩria rũciũ. A former Prime Minister and a former Vice President are demonstrating flagrant disregard of the rule of law, hinting at mass action is irresponsible and dangerous. Jubilee gũkĩrĩra NASA igũrũ rĩgiĩ rĩanĩrĩra rĩa kũgomera gĩthurano kĩnene angĩkorwo tari wa kura cia president ndũgũtabanio icigo-inĩ cia ũmbunge. Kambuni ya maĩ ya Nairobi gũkĩrĩrwo nĩ ũndũ wa kunithia maĩ ma gĩko mũciĩ kwa mũndũ gũkũ Nairobi. Sonko kwanĩrĩra Polycarp Igathe arĩ ta mũnini wake harĩ igeria rĩake rĩa kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana.